Kĩrĩria ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ ũhoro wa gũthira gwa kĩgeranio gĩa KCPE na rĩu kũroka igeranio njerũ out goes KCPE in comes new exams. Rũgano rũrĩa rũhetwo ũritũ haha nĩ atĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩrehera gĩa KCPE nĩkĩo kĩa mũico rĩu ciana iraikarĩra ũmũthĩ arĩ mũthenya wa kerĩ na nĩ mwaka wa 39 kĩgeranio gĩkĩ kĩrekwo gĩkoretwo kĩrĩ na ũcindani mũnene mũno. No rĩu kĩgeranio kĩerũ kĩrĩa ciana cia grade 6 iraikarĩra gĩkĩ kĩretwo KPSEA nĩ kĩgeranio gĩcihũthĩirie mũrigo mũnene wa gũtindaga mũndũ agĩthoma na gũkiramu harĩ ũcindani ũrĩa ũrakoretwo kuo, mwana akĩendaga kuonekana kana nĩ akagwetwo nĩ minister na kana rĩtwa rĩake nĩ rĩkoimĩra ngathĩti-inĩ. Rĩu ciana itigũkorwo irĩ na pressure kana kĩhĩtahĩtano kĩu kĩnene kĩratũraga kuo. Na haha karatathi-inĩ gaka ka mbere harĩ na mbica ya mũgathe William Ruto arĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa Kikuyu Township kũrĩa ararokire kũneana maratathi ma igeranio kũrĩ ciana cia grade kana cia kĩrathi gĩa kanana ikĩambĩrĩria kĩgeranio gĩacio mũthenya wa ira. Harĩ maũndũ mana marehetwo nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC atĩ kĩgeranio gĩa KPSEA gĩkĩ kĩrekwo mwaka wa kerĩ nĩ ciana cia grade ya gatandatũ. Gĩtirĩ na maũndũ macio maritũ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ rĩu mwana kuma grade ya gatandatũ gũthiĩ gĩkĩro kĩa junior school grade ya 7 arĩthiaga hau ategũcokera. Hatirĩ kĩndũ kĩrabatarania atĩ arorerwo marks kana nĩ ahĩtũkĩte kana nĩ arĩkĩtie kũgũa. Kaũndũ kau kangĩ gokĩte na kĩgeranio na mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩ atĩ mwana rĩu nĩwe ũreheagwo wĩigĩrĩrĩki wa gwĩbundithia maũndũ, agathoma kaũndũ kamwe gwa karĩa kangĩ na akahota kuonekana taranda yake nĩ ĩrĩkũ ithenya-inĩ rĩa gweterera tu o maumĩrĩra ma kĩgeranio agwa mũtũrĩre wake ũgacenjia. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mũgarũ na kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa rĩu arutwo mamakagĩrwo harĩ marks 500, gĩkĩ gĩa KPSEA ta rĩu kĩrĩa kĩrekwo nĩ ciana cia grade ya gatandatũ, ciana makĩria ma 1,200,000 nĩ igeranio 5 na cigũkorwo cionganĩrĩirio tu cikũmahe gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ 100 kĩa marks iria igacoka kũrorwo makĩrĩkia gwĩka kĩgeranio kĩa grade ya 9 nĩguo mathiĩ mathukuru-inĩ ma secondary kũrĩa magathoma kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo agĩthura na kũmenya kĩrĩa agakorwo akĩenda gwĩka. Rũgano rũrũ nĩ ndarũkora karatathi ga mbere, karatathi ga 4 na karatathi ga 5 icio cia gĩthomo.